rithe waigirwo goko ni mundu inamirire ndaimono onawe ni akuinamirithia ni akuinitiate na nikio koraga mahutagio haha ukerigwo kana ukagwa no gwana thutha no kaniririo nuri wamenya uguo wahutio kanitha ithe ndugwaga uguo drama nuri wona movie kana documentary sa drama initiate go kuingira Freemason kuhana ni aguthwonaga thimbo haha akagwa na kahinga maitho akagwa kinyamu-ini kiho mohanagio ati ni akua riu akuriuke mundu ungi koguo hindi andu magwaga makanja kuropoka maundu ukiraga we initiated no gatuiria ndorothe manahutio ni pastor fulani makagwa kumania na hau mundu ucio kage mundu ungi tondu wakua thiini wa roho wa ngoma na wokira we thiini wa roho ucio na nikio ukiraga ukiaragia matuhuhu tondu ukiraga we thiini wa roho wa ungiriu wakua thiini wake na wokira na nikio Kristo arakwira ukue we thiini wa roho wa Ngai uriuke we thiini wa roho ona ugibatithio ni wakua na Kristo na wariuka nake tondu wabatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo wariuka we thiini wa ritwa ria Jesu roho uyu ngithia kuhutio kaguithio gokirio naguo ri nuri weyuria ni uriku iyo ni initiation ya Freemason na nikio na mahutagia andu haha no nginya mutapu akimuhuraga mateke na makofi mothiu tondu renda ukue nake na ukire nake na ni mwarega kuguhuragwo bara ya iko bara ya kugwo tondu renda ugwe the more aingiria andu ingi the more aingiria mbia the more agia na sacrifice nyingi cia kuneana tondu ni akuneana koguo ndothe wana thikanitha ukahutio ukagwa ti Ngai wekerirwo wa initiatirwo kwa Freemason na Illuminati ukakoragwo uthiwe disconnect na makanitha mothe wana hutio ukagwa ti Ngai ona ni wagire kwiyuria ukugwa woka ari wa muthenya riko tari wa derivo kai Ngai uyu ari fufu ndaraigua mahoya maku ari Ngai uriku utari wa kuiguira thano tuire kwukiraga uthia ukahutio ukagwa ukira ringi nigio ukahutio no initiatagwo na ni ta waremire nikio tindae kuguithia nginya ukagwa wega ukome coke ukire riu ukira we mundu ungi uraigua kuraga nginya nyuko andu othe kwanyu matuikaga arogi maundu mothe ndurenda kuigua wakua nake na wokira nake eciria kere nyu uthia kuguithio ndukanathome kanitha karekwo icanga ciothe thaa ici ni kuru muno these are the last days ti ihinda ria guthii kuhutia ukigwa ugiukagira